Ici nĩcio mbica cia ndagĩka nini thutha wa gũtuthũka kwa itangi rĩa gũkua gas, ngari ikĩgwata mwaki, naguo mũingĩ ũgĩthara hanene na mũtino ũyũ. Kũratuĩka mwaki ũyũ ũcũngĩrĩirwo nĩ kirini ya gũkĩria rori ĩno ya gũkua gas ĩrĩa ĩgũkagĩrio thutha wa kũgĩa na mũtino hau kabere, no itangi rĩayo rĩatuthũka na kũgwata mwaki ĩkĩgeria gũkĩrio. The management of that company brought in a crane that was to transfer the tank kutoka kwa ile gari ilipata ajali kwa nyingine yenye sasa ilikuwa ipeleke huko Kisumu. But kwa bahati mbaya iliweza kupata leakage na mlipuko ambayo imesababisha hizi magari zote kuchomeka. Arĩa mauma mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ mahotire gwĩthara, tiga ndereba amwe a ngari arĩa mekũgeragia gũthara ngari ciao magĩire na nguraro nini cia mahĩa na gũtwarwo thibitarĩ. Tuna majeruhi kama 7 ambao hatuwezi jua majeruhi iko kiasi gani, but tutaenda kwa hizo hospitali tumeelezwa walipelekwa na wasamaria wema ili tujue wanaendelea namna gani. Na tondu barabara ngari no cigũthia kawaida to ngari ũkũingĩte barabara. Andũ arĩa makorwo mahĩtũkĩte na ngari mona matikota gwĩthara, amwe maima mambĩrĩria kũra matiga ngari ciao haha, mutino ũcio rĩu woka wa mwaki. Mutino ũyũ ũcũngĩrĩire barabara ya Nairobi gũthiĩ Maĩ Mahiũ kũhingwo na ngari kuonererio njĩra ingĩ ngũrani gũkũhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu, ikĩhota kũhoria mwaki ũyũ na thutha matigari ma ngari mũgwanja ikĩhĩa na kweherio harĩa mutino ũyũ ũhuanĩkĩire. No nĩ tũkwenda gũkũ Limuru kũgĩe na fire engine, macini ĩyo ya mwaki nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria tondu gũtirĩ hĩndĩ ũgwati ũtangiumĩra. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ honge iria ikoragwo igĩthara na kũhonokania mĩtino-inĩ ta ĩno, gũgĩkũĩrwo atĩ arĩa megũkĩte kuoya rori ĩno ya gũkua gas matiuma na matharaita makinyanĩru ma kũhũrana na mũtino ta ũyũ wa mwaki wa gas ũngĩhuanĩka. Andũ arĩa megũkĩte kũhoria mwaki ũcio kana kweheria tanka ĩyo matiuma na matharaita ma kwĩgitĩra. Koguo ona he amwe kinya maumire na me thibitarĩ. Kũringana na arĩa makuhĩrĩirie barabara harĩa mũtino ũyũ ũhuanĩkĩire, iharũrũka na mĩtĩ nĩcio igiririe mwaki ũcio gũtamba makĩria nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Maya nĩmo matigari ma ngari iria ihĩire thutha wa mũtuthũko wa itangi rĩa gas hĩndĩ ĩrĩa rori ĩrĩa ĩkũgwĩte ĩkũgeragia kuoywo. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwagaga gũkuhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa mĩtino ta ĩno ya mwaki yahuanĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mutarakwa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.